Atumia aya mekwanjĩrĩirie o wega mũrũrũngano wao wa thayũ wa gũthing'ĩrĩria gavana Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi kũingĩrĩra nĩguo kũnina mũgomo wa mandagĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere no macoka kũingĩrĩrwo. Atĩ aruti a wĩra na aikari a county makoragwo at the mercy of the governor. Mũngĩheo governor utarenda kumenya uhoro wa utarenda kuhingia maundu maria magĩrĩirwo ni undu wa aruti a wĩra ni mwasafa. Gukoretwo na mbu kumana na kuhotoma kwa motungata ma urigitani kaunti-inĩ ya Kiambu, kuona mũgomo wa mandagĩtarĩ ukoretwo ũhingĩirwo matũ na kanua nginyagia rĩrĩa kĩraitire na ndumo. Mũgomo ũyũ wathiĩ na mbere, maũndũ mamwe mara meũko makĩhana nĩ atĩ andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie thibitarĩ economy yao mĩhuko yao nĩ ĩkũrĩkĩra tondũ mahũra biacara na thibitarĩ na arwaru arĩa marauma thibitarĩ arĩa mena marabatara. Rĩu tondũ gũtigĩ na arwaru megũkorwo kwĩ thibitarĩ-inĩ, andũ acio mathiũrũrũkĩirie area icio arĩa mahũrĩa biacara kwĩ na kũu nĩo megũkorwo marĩ a mbere gũtuĩka casualties. No wao gũtharario nĩ gĩkundi kĩa Nyanake na thutha wa ũguo ikundi ingĩ cia atumia na andũ anyinyi magĩtabania mĩrũrũngano matũra-inĩ ya gũkumia gavana Kimani Wamatangi na wĩra ũrĩa araruta matũra-inĩ. Ndũgamano ĩno ndĩroneka gũthira na ihenya kuona nĩ ĩingĩrĩirwo nĩ ikundi ngũrani ta kanitha, ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ na wambunge othe makĩendekithia gavana kũiguithania na mandagĩtarĩ nĩguo ũtungata wa ũrigitani ũcokererie mathibitarĩ-inĩ Kiambu. Kwĩna mũgomo Kiambu, ciana cirathiĩ na mbere gũkua, aciari maraciarĩra nginya thibitarĩ nja wa thibitarĩ ta ũrĩa tũronire Kĩhara. Tũrenda ũhoro ũcio wa mũgomo ũthire na andũ othe macoke. Ya gavana witũ Kimani Wamatangi wĩtĩkĩre gũsolve mũgomo wa arigitani na nĩtũkwenda arigitani macoke thibitarĩ-inĩ mathondeke andũ na nĩgetha andũ matuĩke a kũhona. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.